Faking life, anafichilia huyo bwana yake because hataki aonekane mbaya huku nje. Yeye amekuwa for the last one year, bwana anaenda tu nyumbani, anaona watoto, hata amalizi one hour ama 2 hours, anaenda anarudi nyumbani. He lives na huyo mwanamke mwingine. So that lady alisema ati alisema Triza hajui kuoga, ati Triza ni mbaya. So she has said yeye kuanzia saizi hataki kurudi kwa hiyo nyumba, hataki ndoa yoyote, na amesema huo mwanamke asikaribia watoto wake. Hata watoto wakirushwa nje, ataenda achukue watoto wake, akomboe kanyumba na aishi na watoto wake at this point in time. And I think hivyo ndio watu walikuwa wanamwambia mbeleni ati utarudi tu. Amesema yeye hataki ndoa, amepitia ya kutosha na amechoka, anataka peace ya mind yake, juu akikaa hapo kwa hiyo ndoa atakufa, na hataki kukufa aache watoto wake. That is summary. Also she mentioned the fact that amekuwa akitumiwa mwanaume anytime things are not going well online, on which I if you Esi. Go Esi, can you imagine? Niĩ nyina wa ciana ciake ithatũ akoya mũhiki juzi, mũhiki ona ũtamũciarĩire, mũhiki agathiaga na haria na V8, niĩ ngĩthiĩ na gakari gakũrũ o karĩa anigiftĩte nako. Can you imagine? Can you imagine hiyo madharau na hiyo aibu? Yes, and the other thing Teresa has mentioned, I'll translate, is the fact that this guy is he's anything anytime things are not going very well online, ye huenda nyumbani anawaambia, "Hey, vitu hazikai vizuri. The only person anaweza nifanya nikae vizuri, it's a picture from you," and he takes a picture with her or the kids, so things look good online, and he's she's just done with it. That's what she said. Hiyo gari mnaulizia kwa comment section hata haigurumi saizi. There are so many things that people don't know, and Teresa tries to cover from this to cover up for this marriage, and I think she has done a very good job to be a good wife. Na watu wangejua this 34-year-old, don't forget Teresa is 34-year-old. Imagine unaolewa ukiwa 34 years old, unaenda unarushwa place, mwanaume hata akujangi, anakujanga tu kukuona dakika moja ama half an hour. 34 years old. You didn't get married to the house, you didn't get married for that life. Hakuna hiyo connection ya humanity, ya humans, hakuna nini. And as women, especially woman to woman, we should really think about this story, because that's how we end up having sisters who commit suicides, how we end up having mothers and all that. It's because of this loneliness. It's actually loneliness. Inakuwa depression polepole. Kuna watu wanakwambia, "Oh, pick it up." It's not that easy, especially if it's your first love. Na hiyo story nitaachia Triza. One day she'll tell it in her own words, but at the moment people just need to look at this young girl and support her. Mi na suggest Githaiga achukue microphone. Let me Tupate have the namba mic. ingine. Let me have the Tupate mic. Namba ingine tuendeleshe na Can I have mchango. the Can I have the The mic? way and by Meru the way Pretty, and Nia, the, Nia, and Nia, by the Nia, way please. And by the Guys, Meru Pretty is here. She's asking to speak. Okay, Twende, okay. twende pole pole. Yes. Let me say something. Tukiwa sisi as women, this is a young woman. Let us not forget for her to understand the rights she has as a person that was married in Kenya. Tunaweza mchangia, but we should understand she has a lot of properties that she's entitled to. Walikuwa wameoana na huyu mwanamme and she has the right to every single cent or property that they built wakati walikuwa pamoja. We need to empower this young woman ndiye ajue rights zake. Under the Kenya law, under the Matrimonial Property Act, when you're married, I've been there, I understand. When you're married, you are entitled to have equal, like 50-50 of what you have accumulated. Also, ajue vizuri sana this child custody and support. Unastahili that huyu mwanamme We, lazima muende kotini. Usiseme ati usikuje hapa useme Mungu nimekuachia. These are day and age wakati sisi wamama tumefinyiliwa, tumedhurumiwa na wanaume ambao they have influence, ambao wako na wanaweza honga huyu na huyu, alafu as young women ambao we've been there giving birth, tukiwaletea watoto kwa ulimwengu, tukiwalelea watoto, bringing, tukiwaoshea nguo, tukiwadekeza, we're taking care of your needs, and then ati I'm gonna leave it to God. This is the time for you to get your lawful property ambao umeweka na huyu mwanamme. You're entitled to the, it is your right. Usisikie vibaya. This is what you've built with this man. Akiwa mwanamme mwingine asikuje, unastahili utafute lawyer, my dear, alafu uende upate custody right za watoto wako. Au watoto, they deserve to see you and to see their dad. Unaona, you need spousal support, alafu akulipe alimony. Sahii umake pesa, una understand? Kwa hivyo kama ana make pesa, anastahili the nini, vile alikuwa amekuweka hakuweke hivyo hivyo. We demand na parental rights. Si ati wewe unakaa kwa nyumba, mwanamke mwingine ndiye anaenda kuona watoto wako. As who? You are the mother. Can't Karangu, you imagine. need to stop Hata huyo this mtoto bullshit. nitamtoa hiyo shule. Mwana Karangu, ũcio you need to hatasomea huko. Na lawyers ambao mko Kenya pro bono, saidieni huyu Triza, simameni na yeye. We need to make an example of these men that think they can marry young women because you want a young woman, and then after you done with the young woman, she has given you beautiful kids, unamdump for another person. Under the Kenyan constitution, yes, you can have two wives, but lazima wae wote and you keep them as the same standard. Otherwise, you need to give a lawful divorce, and she is entitled to what she needs. 50-50. Kama siyo hivyo, kinawaka. I mute. Thank you, Mrima One. Thank you so much. Mimi na Very support, much. Na support your point. I support it. I want to recognize the presence of our friends wako hapa wote. I'm a moderator here. I can see them looking at us with Sunpark eyes. Akina Baba Talisha wote wako hapa, akina MC Extern nawaona, nawashukuru nawasalimia. Ambeni rafiki yenyu awache kutesa bibi, anawapea kazi za brand ambassador. It is very wrong, and I want to tell you, na mko hapa akina Baba T, nimewaona. It is very wrong when somebody pretends to be so nice to others and he is so evil to his wife. It is very wrong for somebody to pretend anajengea wengine manyumba na bibi yake mwenyewe analia. You cannot pretend to be taking young drunk men for rehabilitation and you want people to believe in public and your wife is dying with depression. Baba Talisha, na uko hapa na nakuambia juu uko hapa na nimewaona nyi wote, nimewaona. Kama mnapenda Karango, mwambieni wega umaga na muciĩ. First start by helping your home. You are all here, you are following it. Amtaki, nimeona. Tell that man, please, wega umaga na muciĩ. Shukura wa Nairobi anataka kukuja hapa juu, nimeinsist ekwe. Shukura, tafadhali, request. We want to have an honest conversation, all of us. We have to tell each other the truth. Triza, simama kidete, simama kidete. Some of these influencers are used to wash the evil of these men because they are proposed to do one two three. We want us to have an honest conversation, an honest conversation. And I swear I don't take any favor from any celebrity. We have to have that honest conversation. Wacha kidogo apande, usikie ni nini anataka. And Githaiga kwanza up Githaiga, Chokora. Githaiga, Githaiga up Chokora Okay, kidogo aongee. ana insist. Okay, ako hapa chini, sijui ni nani huyo. Okay, Shukura ni best. Okay, si best yangu, ni mtu najua. So anasema anataka kupandishwa. Anasema yeye ndiye aliwachukua Akuje. video. Chokora panda. Anasema yeye ndiye aliwachukua video mchana. Okay. So anataka kuja kuclarify maneno yenye mimi sijui nini anataka kuclarify. Yeah, a I think request it is tafadhali. best. Yes, I think it is best. I don't know what happened. It's you saw Chokora today. I don't know. Amenicall akaniambia Githaiga, I saw her today. Amesema niliwachukua video. Akaniambia Githaiga, hiyo video anasema alichukua na simu yangu, alichukua na simu yake. I gave her the phone, it was her phone. So Sijasema anasema tumechukua na simu yake. Yes, Nimesema anasema nime amesema Githaiga, allow me to come up there and explain 1 2 3. Shukra is not even a friend to Karango. And anasema I see and explain vibaya, I'm not a friend to Githaiga. Karango. Githaiga. Okay. Tulikuwa tumesimama na How it watu works. hapa na msifikire niko huku peke yangu, tuko hapa. Sokora ni yeye ameambia wale watu tulikuwa walikuwa tuko na wao kwenye tuko na ni yeye amewaambia tukiwa hapa nje, ameshinda hivi kwa simu akiwaambia ati anatuitia mpaka watu wengine, wacha hao sasa mabeste, anatuitia mpaka watu wengine, magari zimeshinda kutufuata Githaiga na zilikuwa zinaitwa na Chokora. Chokora akakuja akaniambia kuna kitu ya maana anataka kuniambia. Anataka huyu Triza asichangiwe, arudi kwake juu yeye ashasamehea Karango na amechukua hizo video zote akadelete. Nikamwambia wachaneni na mambo ya Triza na uacha na hii story. Ameshinda akipiga simu Githaiga, tumefuatwa na all, like 5 cars huyo Chokora. Na mimi hatuongeagi na Chokora na watu wanajua mimi hatuongeleshanagi na Chokora. Chokora kutoka ile chai yetu na wewe Githaiga, leo ndio ametusumbua akatufuata mpaka kwa studio. Sokora vile umekuja umeambia watu pale nje ati Esi amepigia Githaiga simu. Si Githaiga, nimeingia live yako ukasikia tuko na watu. Sokora ni uri maheni na Sokora ndũngĩcenjia. You No. can never change. You Reke can ngwĩre never atĩrĩrĩ, change. Esi, ndũkauge You know the ndũkauge truth atĩ nĩ and you ndĩra are here lying. nĩ ndũkauge nĩ ndĩrahenania tondũ Sokora, niĩ ndirĩ haha gũtetera Karango wa mũraya uga nĩ ũndũ ũrĩkũ Sokora, you know the ũhenanĩtie reason angĩkorwo yenye tuma ndĩraria imefanya ũmangũ nakwa udelete Esi videos. tuma nawe ngari-inĩ, Esi tuma nawe ngari-inĩ. Kubeba tume sisi tulikuwa Nĩ tumekuacha ndakwĩra hapo atĩrĩrĩ, amba ũthikĩrĩrie, reke twarie, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ukiuma Esi nĩ nawe wega na ngari-inĩ wĩ nĩ mũrata wakwa, gũtũkora watũkora no nĩ wega ngwĩre ngari-inĩ atĩrĩrĩ, tũkĩinũka na the moment tondũ nĩ twarũgama ũrateithia nawe Sokora tondũ nĩ twanyitana. Don't tondũ argue. nĩ wateithia mũtumia wake Wewe, atĩ atĩ ũgeciria atĩ atĩ wewe andũ othe nĩ msiargue. megũgwĩtĩkia no Villager, hĩndĩ ĩrĩa ndoka twagĩa na villager, conversation ona nawe Shukura, tũkĩaria hau Shukura, rĩ eh, nĩ Shukura, nda Shukura. yes. Mimi sitaki muargue. The villager is here. He's watching you. He wouldn't want to see his people arguing. And that's why I'm being called so many times. Naambiwa Githaiga, don't let them argue. Please don't argue. We have to talk to each other. Tata, Githaiga, asaba ndangĩenda mũigue mũkibishana na me Githaiga, haha. jana tulikuwa Please, na very can you mature, talk to each mature other? life. Ni ukweli yenye haikuwa na mambo. Githaiga, shukisha Chokora. Githaiga, this man is a betrayer. Sikudanganyi. Sababu Okay, utaki si niongee mimi ukweli, niko mi huku sababu sipo hata utaki sijui. niongee ukweli. Sasa ni Mimi ukweli. ah, Chokora, Kama unataka okay, kuongea Chokora, ukweli, Chokora. ongea ukweli Rĩu wote. tuma nawe Hapana, na can uga we atĩ mute ũrenda tusikize mũkinyie video ni Jerry? atĩ mũtumia akarangwo acoke gwake ĩtiguo ũguo oro rĩu twĩ nawe hau. Tumesema Atia. ukitaka kurudi hatuna nini. Reke ngwĩre Asubuhi atĩrĩrĩ, unataka Esi, kulaga watu twarie wote ma mbere wenye yaku. hapa. Esi, esi, Twarie esi ma mbere yaku. Niĩ kidogo. ndirĩ hakwarĩrĩria maũndũ ma kĩhiko na ndikwenda kwaria maũndũ ma kĩhiko Chokora, tondũ ona mimi timo nimetoka matũmire. hapana No Shukura, Esi nĩ mimi wau napenda ah ah. Unaona? Please. Sasa si, No. si mumefurahi sasa. Listen, Jari esi, asaidike esi, asiposaidika, esi. mi maisha yangu bado itaendelea. Ehe, esi, esi thikiriria. Wacha Shukura aseme kama Kenya anasema ni uongo, useme ni uongo. Milioni hiyo Sokora mira. wako na Karango. Githaiga Ono ndero Sokora yo. wako na Karango. Ambieni Ndero ni Sokora Shukura. afungue hiyo. Shukura njĩra Ambieni Sokora atĩrĩrĩ. afungue kamera. Shukura. Shukura. Okay. Eh. Just talk to Shukura, yourself. fungua Talk. kamera, fungua TV. Shukura talk. I guess Milioni imetokea wapi? ujui. Yeah, fungua kamera tafadhali. Fungua kamera. Yes. Sawa, Alafu hata hata nifungue. nita-translate. Wenye wasikii Kiswahili msitoroke, Kikuyu nita-translate. Yeah, it doesn't matter. The issue is what matters. And huyo. Alafu we have Njeri here. We would love to listen to her. She is one of the most senior people we have. Ameshuka. Aki Njeri asishuke, aki huyu. Jari ameshuka. Oh, ako hapa. Nisikia Njeri. Okay. Aya, aonyeshe penye yuko. Chokora aonyesha penye yuko. Penye uko. Ni, Si unaona uko wapi Sokora? Niĩ gũkũ ndĩ Juja kũndũ gwĩtagwo Darasha. Esi, wacha Shukura ongee kidogo uye. Narora kũrĩa ndĩ. Tusikie Naona kũrĩa what ndĩ. he wants to say. Hata kama ni maongo, let us listen to it. Niko Juja We place will inaitwa judge. Darasha na niko kwa petrol Shukura, station. 3 minutes talk. Esi, Please, 3 minutes. kĩndũ reke ndĩmwĩre niĩ rĩ niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa story icio aumĩrire niĩ ndirĩ ndaria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩa Karangũ na ndingĩarĩrĩria no ũma nĩ atĩ atĩrĩrĩ we Esi wĩ mũira na warie ũma ngoro-inĩ yaku tiga kuga atĩ nĩ ndĩraria maheni tondũ o mũndũ ena kĩhoto gĩa kwaria we nĩ wĩ wega biũ wauga atĩrĩrĩ hau tũgĩcira nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ Esi nĩ wega ũteithie mũtumia wa Karangũ ona ũkĩmũteithagia rĩ wĩcirie ũrĩa mũtumia ũyũ wake mangĩthiĩ macobu mathĩna mao tondũ kĩhiko kĩu kĩao angĩkorwo matũrĩte mĩaka ĩyo yothe na mathĩna rĩ no mageka atĩa No magacokanwo wanjĩra ĩĩ reke akinyie mirioni wona akinyia mirioni tũrĩe kĩrĩa tũrarĩa acoke gwake. Ngai, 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 Ngai. Ũkaga uge nĩguo kana nĩ maheni tondũ niĩ ndaria ũma wa ngoro Ngai yakwa. Githaiga, Ngai Githaiga, mimi sasa sitaki live. Githaiga mimi sitaki aibu. No ĩhĩ niĩ ndĩrenda ũcokie ciũria ngũrie ciũria iria ciothe twaria nawe hau tũcokanĩrie nawe haha. Haya, Githaiga. Sawa. Wacha nijibu sasa Githaiga. Sasa wacheni sasa. Esi utanacokia rĩ, me I like protocol na Lady Jacqueline ameniambia Githaiga take care of this. Haya, So I'm Githaiga, gonna take sasa care of you munisikize. as my Githaiga, sister sasa and my munisikize. brother. Mimi Kama nitauliwa ningependa kesho ni sawa. Esi ngojea kwanza nimalize. Uye wanako ni murakaru. Maybe hata mimi nikiekelea uongo na kasirikanga kama ni uongo, but mimi si judge mtu. Ningependa with all due respect because we don't want to disrespect anybody. We have Kanyari here, we respect and recognize Thank Pastor you. Kanyari is here. Thank you so much. But Thank you. yes, So, Njeri wa Githaiga nipe Muigai. mic niongee hii kitu Ngoja Njeri kwaja. Njeri ali ali. Kiasi Githaiga nitoe hii kitu tu. Yeah. Githaiga. Mtapishana. Okay. Actually, I think, I one think, minute tu Githaiga. tunaweza Githaiga, Yes. one dakika minute. moja tu, dakika moja tu aongee tafadhali. Yeah. Yes, yes, yes. Githaiga. Sasa nataka kuongea hii kitu, hiyo brandi mnasemanga niko nayo ikitaka sasa iharibike. Githaiga, tumetoka kwa studio kupigisha huyu msichana picha na nitaziweka huku mtaona. Sokora ametupigia simu tukamuigino tukamuigino. Sokora umetufuata mpaka, na nitaongea ukweli sasa nikitaka kuuliwa. Nikitaka kuuliwa mjue Sokora niye atakuwa ameniuza Githaiga. Tukaenda hapa Mwiki kwa studio na Jerry akapigwa picha. So, hata huyo mtu wa studio anaweza toa ushahidi. Wakati tumeanza kurudi tukaambia Shokora sisi tunataka kwenda, akaingia kwa ile gari tulikuwa, akatufuata. Nikauliza huyu mtu tulikuwa naye, mbona Shokora anataka twende na yeye na mimi siendi kuingia live akiwa? Akaniambia nimruhusu apige picha na bibi ya Karango. Nikamwambia hutapiga picha yoyote na bibi ya Karango. Alikuwa anataka ati bibi ya Karango amfanyie hii song mpya ina trend. Kufika tu kwa gate Githaiga hivi, kukakuja watu. Watu wamekuja na gari. Sasa hiyo mnaambiwa tumekidnapiwa tunafanywa nini? Watu walikuwa wanapita hii barabara wakiona. Some are my friends but the others I don't know them. Tukakanywa kuingia hii live na tukaambiwa Karango amesema tukiingia kwa hii live Githaiga kutafanyika kitu kibaya. Na ninakata kuongea story mimi juu sitaki kuweka maisha yangu kwa hatari ama ya Jerry. Na nataka kama nadanganya hata marafiki wangu wako hapa. Kila kitu. We are here. Nikaambiwa tutafanyiwa kitu kibaya tukijaribu Githaiga kuingia kwa hii live kuchangishia Jerry. Tukaambiwa bwanake atatumana hiyo milioni. Hiyo milioni itapeanwa na tusikuje kuchanga pesa. Sasa let me tell the truth, mkitaka kuniua muniue, hata nimechoka. Tukaambiwa huyu akiingiwa kwa live kutakuwa kubaya. Lady Jacqueline umenipigia simu, Esther uongee ukweli, umenipigia simu nikaenda kushika hivyo. Ni ukasikia watu wanaongea. Mimi nikasikia siyuko nini? Mimi nikasikia siyuko safe. Nikapigia mabeste wangu wako hapa, akina David na akina Sam, nikawaambia hebu kujeni. Kujeni Shokora ametuuza. Githaiga nikakupigia simu, Wakairo akanipigia, nikaambia Wakairo hatuko pahali pazuri juu mimi sijui what will happen. Cause Githaiga Shokora alituuza na akatuambia tutoe video za Karango. Wakati tumeambiwa hivyo nikawaambia mimi juu watu wamejitolea kusaidia Triza. Yes, repeat. Did Shokora tell you kutoa video za Karango? Wameniambia na tukaambiwa Githaiga huyu msichana akiingia kwa live kutakuwa kubaya. Tukaambiwa Okay. kama Jerry ni milioni anataka Karango atapeana hiyo milioni. Nikasema siwezi saliti watu wa TikTok. Nikasema wacha tuende amalize kuchangiwa. Wakasema huyu atarudi kwa bibi. Sokora ukaanza kuforce huyu msichana. Nikakwambia utaongea naye na nikaambia Jerry aingie kwa nyumba. Juu siku anataka umuongeleshe. Na nitaongea ile ukweli Sokora. Na kama ni ukweli kuna kuanga na Mungu mbinguni. Sokora hii maneno itakufuata kukuja kudanganya live. Nikawaambia kama mnataka wacheni Jerry asaidike. Hata akipata milioni yeye atake kurudi kwa bwanake. Mimi sina shida na yeye. As long as nitakuwa nimefanya ile kitu watu wengi walishindwa kufanya. Sokora ukaniambia umetishiwa maisha leo, na hao vijana walikuwa wamenipata hapa ndio walikutishia maisha ndio utoe video zote za Karango na ukaambiwa hakutakuwa kuzuri. Ukaenda ukadelete video zote. How comes jana ulikuwa umefanya video ukifurahia vile Karango ameandikwa na bibi yake na leo unasema wewe hujaongea hiyo story. Sokora ulikuja hapa mara ya kwanza ukalipwa ndio ukuje ufanye hivi. Leo tena umelipwa. Sokora hamuta stop destiny ya Jerry. Na vile umeniuliza vile tumejuana na Jerry, nikakwambia nilijua Jerry wakati alikuwa msichana mdogo sana. akiwa like 14 years or 15 years. Na Sokora umejaribu sana kutuambia mume, mpaka unatuweka huko nje ndio tusikuje kuingia live. Sokora kama tu, kama hao watu ni vile hawanijui, kama ni watu wengine tuge Githaiga, kama ni watu wengine, kama si watu wananijua sasa, Githaiga tungekuwa KU, tungekuwa tushauliwa. Kama beste wangu kama nadanganya, waingie muapu mmoja hapo akuja aonge. Watu wamekuja hapa nje, magari Tata. Zinakuja zinasimama. Tata Deha Guys, we cannot interrupt on someone the phone. talking. We don't Auntie, do that, guys. Auntie, don't. Yeah. He has dropped. Auntie, I was on the phone with you, so please take heart. We know the story. You Githaiga don't ni have to vibaya cry, sana ati mtu and we know anajaribu. what is happening. Ebu Jerry aongee juu hii story hata niye ina concern Yeah, na ni maybe vibaya he sana. knows. Wacha nikuambie. Okay, Mimi sikujagi maneno ya that's mchango for me. Githaiga. AC, AC, AC. AC, you're my friend. AC, when you have a problem, you call me the first person. AC, when you had a problem, you told everybody to call me. So mimi sina shida na I don't, mimi napenda kuambiwa kila kitu. Nasikiza. That's why I brought Shukura to talk. Ame drop. I would love Njeri pia aongee kidogo, tusikie Njeri wa Muigai na arauga atia. Itiko Sawa. Okay. Njeri na has dropped. usilie, Njeri has Jerry dropped. yuko One moment, ame please. drop. Can But Jerry Njeri amedrop. ni yeah, kama ame drop. Lady Jacqueline, Hey, Jerry yeah, yeah, yeah. Muigai, I could Lady acha Jacqueline, let me say nimuongeleshe. something. Let me Yeah, talk to okay. her. Like Okay. Jerry, acha niambie Jerry, Jerry wa Muigai akoro hau. List to my request. I'm watching. I'll up you. Come talk to us. We would love to be talking. Sawa. Okay, can I very quickly do some moderation, guys? And also Githaiga, Pastor Kanyari ako hapa, inafaa at least hata aongee kidogo jamani, asiwe tu amekaa. Kanyari, Pastor Kanyari is our friend, ataongea. Kuna tu kitu kidogo. Kuna Njeri, mimi nilikuwa najua Njeri anaweza drop because she doesn't like the drama and she's a very big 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 name in Murima, especially kila mtu anamjua. Yeah, namjua So hata she's mimi. a Yeah. lady, yes, you actually Jerry, Jackie Jerry, Murima. can you request again please? Jerry Nimemtafuta can sana. request. In the But meantime, before upatie mwende kwa mwende kwa Kanyari nje kwa na Githaiga, Esther. kwa nani Kanyari, wacha niseme kitu please. Mimi ndo nilikuja hapa nikaambia Lady Jacqueline, nikamwambia Esther, Tata AC na Njeri are not okay. Because first of all niliongea na yeye na ni voice note alikuwa anatuma, lakini alikuwa so shaken, voice yake ilikuwa ina shake, nikasikia anaogopa. So I came here nikaambia Lady Jacqueline, Jacqueline, AC ni kama watachelewa, acha tu jaribu kumpigia tujue what is going on, lakini they are not safe. And then after that nikatuma jamaa mmoja akuje, na akakuja akafika penye walikuwa, akanipigia simu akaniambia na waona ndio wale pale wamesurroundiwa na watu wanaongea, wanakatazwa kuingia kwa nyumba. So whatever she is saying here is very true. I just wanted to say that. Aya, ebu ongea Teresa. Nini? Niwe. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ ndamaka mũno cũkũra na ndirakũĩ ũguo, niĩ ona ndikũmenyaga, nĩ tata eci ũnjĩrire cũkũra cũkũra atindire akĩhũrĩra thimũ, ndamwĩra twambe tũ focus na maũndũ marĩa me mbere, amba ũtigane na mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũĩ mũtikoragwo mũtiguanaga nake. O rĩmwe ũguo twĩ harĩa studio atũkora hau, atũkora hau nĩwe ũtwoire kamera ĩyo ya thimũ na thimũ ya tata eci, na ndamba ndoria tata eci ũhoro wa thimũ ĩno, nĩ ũkwamba gũpost kana ũgwĩka atĩa, anjĩra ĩhĩ, tondũ thimũ ĩno tũheirwo nĩ mwene ũguo twagĩra rĩ, reke tũmĩkĩre nĩgetha one nĩ twĩka atĩa, nĩ twa appreciate kĩheo kĩu. Ndeto citũ ciakinya hau, twarĩkia ũrĩa tũgwĩkaga rĩ, cũkũra ngari ĩrĩa tuma nayo, tondũ tuma na ngari yene hau ũguo rĩ, tũthire twaingĩra, amba auga aigire nĩ mũhũtu, aikũrũka na hau thĩ atĩ gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa, twamũkora hau bara-inĩ arũgamĩte hau, tondũ ũcio tuma nake twamwĩra athiĩ akĩmumeragia na hau, oka aikarĩra ngari, ithuĩ twathiĩ twa drop harĩa tuma, tuona mũndũ ũcio agĩthiĩ rĩ, niĩ ndigĩrĩire mathiĩ na cũkũra na na wamwĩra athiĩ akĩmumĩragia na hau. Ĩĩ, athiĩ akĩmumagia na kũu bara. Athiĩ akĩmumĩragia na Tondũ kũu ekwendaga bara. gũka nyũmba na tũtikwenda gũka. Era eci nĩ ũririkania akwĩrire onakorwo ndũkũhe ndagĩka nyingĩ, he ndagĩka 5 njarie nawe. Ndakwĩra kaĩ ũtangĩmwĩra mũcemanie rũciũ, hĩndĩ ĩrĩa ngũgũkinyaga ũguo ngamwĩra mwĩre mũcemanie rũciũ. Wanjĩra aca, we ambataga, niĩ ndambata, ndamũtiga hau. Rĩu nyingĩ gũikara rĩ, kuma nja rĩ, hĩndĩ ĩyo wanjĩta rĩ, nyingĩ ũyũ cũkũra na andũ ndarigwo cũkũra ũrĩa nyingĩ twathiĩ rĩ, nyingĩ gwakinya ha nyingĩ nĩwe ũyũ. Hau nĩho rĩu andũ acio mambĩrĩirie gũtũbuata, mambĩrĩria gũtwĩra video icio no nginya, tondũ rĩu ũndũ wa mbere rĩu niĩ nĩ ũrĩa ngũmakĩte rĩ, na niĩ tondũ matikwendaga gũka kũni handũ niĩ mwenyewe rĩ, nĩwe anga membire gwĩta. Wacoka wanjĩra toka we, toka haha nja, ndakũria ka kwĩna ũru, ĩhĩ ũka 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 ũka. Nĩwona? Rĩu mambĩrĩria kuga video icio ciĩke atĩa, cieherio. Video icio anga cideritwo. We nĩwe ũĩ maũndũ marĩa makwĩrire, tondũ ona ndoka niĩ ndũnamba kũnjĩra maũndũ marĩa maingĩ makwĩrire. No hĩndĩ ĩrĩa twaririe hau, cũkũra Ngai arogũteithia mũno. Ngai arogũteithia mũno. Angĩkorwo nĩwe uma gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe, nginya ngari ciũkage kũrũgama hau, andũ mamwe mokage na nduthi gũtwĩrorera hau. Ngai arogũteithia mũno. Ngai arogũteithia mũno. No ona andũ acio megũkĩte, Ngai nĩ amahe ũgĩ mũno, twaranĩria na njĩra ya ũgima, na metĩkĩra manjĩra angĩkorwo Triza rĩu nĩ itua rĩaku, tũtirĩ hau tũthũkie mũciĩ waku, maũndũ macio nĩ twatigana nawe, na nĩ tweka atĩa, nĩ twakũrekereria. Na angĩkorwo me haha nĩ maremenya. Beg you, Triza, can I take a mic for a minute? No, Are it we not depends. seeing I what is think it's happening here? No. Are I we, think the best Jackie, thing. Auntie Jackie, Lady Jacqueline, are we not seeing what Murima people we are doing here? What we are doing here is what we do all the time when a woman comes and they are crying for help. We try and fight from side to side. Jerua Muigai probably can support me on this. And this is because we already set up a plan for today. Jana, it was a surprise. Jana yesterday there was no plan. So Yeah. things went well. Na The tulichanga fact that vizuri. we planned, yes, exactly. The fact that we planned, we are going to Jacqueline. Today had to have lazima watu wetu wangekuja. Uchokora amekuja, ameweka kitu, ametia tu ka kitu kidogo tu hivi, and we have to go with that. There's no proof. By the way, what he has said, there's no proof. He's talking crap because if we go to his page, and I've seen his page the last few days, yeah, no, not unless he has deleted those things, yeah. Kuna venye alikuwa ameongea. Right now we are supposed to go with this man who has been so negative because amepewa tu pesa kidogo akuja ongea ujinga hapa. I'm not saying what he's saying. By the way, I'm not on any side, but we know as Kenyans, and I know our Murima people, we are not supposed to just think yesterday things went well, leo hakuna kitu inaenda vizuri, yet we, the same people who were on this live of Jacqueline earlier on, we talked about the fact that huyu jamaa ameenda amepost video ya Tata AC na bibi yake, amesema oh, I made this happen, and we know he didn't do that. Esther who is on live here, she made that happen. She called us and told us we have a phone. Even Lady Jacqueline, you were on the phone yesterday. You were on the live when that phone was given out. Yes, I was So live. why are we believing? Exactly. Why are we believing all this crap? Why are we coming out of the message? Is because we were supposed to be confused, to work with confusion so much, to sahau what our target was. Our target was to support Triza to a point where she does not feel like she needs anyone. And by the way, if we need any ambassador of that, is Jerua Muigai. She's here, and I hope she speaks her truth. Because watu, when you get married, ama when you marry into power, you become so soaked up into that rubbish. You do not even know how to get out of it. You do not even have, you don't even own anything. And most of the people who have never been in that situation, and I can tell you, me, I've never been in that situation, but I've seen people who have been soaked up in my own family, who have been so soaked up. Wakitoka, they're married by my brothers ama my cousins, they wanasahau identity yao kabisa, because money is there. They are being abused, they are being, and I'm so powerful on that. Women should support women. Whether your story was different from Triza's story, it's the same thing. The goal is to save a life. The goal is to make someone independent. Triza hata asemi ati sijui nini nini nini, anasema, "Please just support me." She has never even said yesterday, hata hakuongea chochote mbaya ya bwanake. She never said anything against the husband. She came akasema, "Please support me." The only thing that happened between yesterday and today is because the husband saw people are supporting her, the husband and his goons. Akajua, "Oh, huyu chokora is my enemy, but if I give him kidogo kidogo, atakuja aseme kitu, just drop a word and we go with it." We should not allow that shit to happen. And we know how Kenya work. We are Kenyans. We know how it works. We should not allow that rubbish to work, because ile mpango tulikuwa nayo ya jana, Jacqueline, tulikuwa tukuje hapa tuchange pesa tuende. Yani it was as simple as that. But the bullshit that has come up, to a certain point an hour ago we were actually laughing, "Oh, watarudiana na bibi, na bwanake." Who cares? That's not what we were talking about yesterday. We do not even know that. Wengine wetu tumeachwa na mabwana zetu, tumewarudia, tumewarudia, tumewarudia. No one cares. We just care the fact that she was rescued. And by the way, me and Esther, probably few people can talk about the fact that we know where Tata SC got her. I called Tata SC and I told her, "Don't let that girl sleep without seeing you," because it was bad, bad situation. And hapa hivi tunajifanya ati tunaanza kucheka cheka, "Oh, watarudiana." We should not laugh about these things, because if things were different, tungekuwa hapa tunasema, "Oh, tuchange, tuchange." We should not, let's not entertain the chokoras. Let's not entertain this rubbish. Some people can just come here, drop one word, tuichukue tuende nayo, tunasahau everything else that we were supposed to say. Please, let's